Andũ erĩ nĩ manyitĩtwo thutha wa ũkũra kuma ceceni-inĩ ya KMTC kũrĩa gĩkundi kĩa Kenya maigĩtwo keheri-inĩ kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Manyitĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Wĩtemere itũũra-inĩ rĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi mehingĩrĩte nyũmba-inĩ ĩmwe. Mathaa 24 ti mathiru thutha wa mbica cirathiũrũrũkaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩonania andũ makĩrũga rũgiri kuma ceceni-inĩ ya keheri-inĩ ya KMTC. Aikari a itũũra rĩrĩ ũnyitanĩri na maabitha nyumba 10 nĩo mamenyithirie cibũ wa itũũra rĩrĩ ũrĩa wĩkinyirie na kũmanyita. Anake aya erĩ ona matirĩ na guoya wa kuga nĩ amwe marorire kuma ceceni-inĩ ya keheri-inĩ. Niliruka hata mimi. And I'll show you how I did it. And I'll show you my brain. Hau Roysambu marerwo hetagwo Roysambu harĩa hakuhĩ na petrol station hena gacege getagwo Wĩtemere hau hena nyumba ciĩtagwo brew house hau niho maraikaraga. Agĩkĩra mũkonde mũnini wa commissioner wa gĩcigo gĩa Kasarani Kaburu Kaiba augĩte erĩ acio mahobanĩirio mathaa-inĩ ma mĩaraho metoro nyũmba-inĩ ĩrĩa maikaraga marĩ atatũ gũkĩrĩkana ũmwe wao nĩ arakoretwo inuka gĩcagi. Wale ambao tulikuwa tumewashika hapo mbeleni na wakibugia ulevi sehemu za Wĩtemere walipopelekwa KMTC wakatoroka huko. Oho nĩ ugĩte anake aya erĩ makĩũra kuma ceceni-inĩ ya keheri-inĩ nĩ marakuĩte indo itiganĩte mũhuko-inĩ wao iria icokete kuoneka. Toroka kwao ni kwa ajabu kwa sababu hadi saa hii wamekamatwa wakiwa na vifaa vya hospitali kama vile viatu vya hospitali na tarakilishi ya mkononi ambazo tunashuku kwamba imeibiwa. Acio erĩ nĩ macokirio ceceni-inĩ ya keheri-inĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene kairia thirikari ĩheanĩte mwerekera wao thutha wa kũrĩkia thikũ 14. Tutataka kujua kabla hawajapelekwa huko, tutataka kujua ni watu nani wameguzana na wao. Kwa hivyo kama wamekinzana na wale watu pia itabidi tuwapeleke huko. Augĩte no megũthiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria na kinyi nĩguo kũgitĩra aikari a Roysambu kumana na ũgwati o wothe. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wa nyumba 10 kwa sababu hawa ndio walitoa hii habari. Wakasema hawa watu walijua hawa watu walishikwa na walipelekwa KMTC. Kisha wakawaona huko wakajua ni wale wametoroka. Ona gũtuĩka acio erĩ nĩ macoketio keheri-inĩ o kũrĩa maraumĩte, rĩu maabitha ũgima wa mwĩrĩ a thirikari marĩ ihenya-inĩ rĩa gwethana na arĩa mangĩkorwo nĩ marahutanirie nao nĩgetha onao matharwo kuma ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.